Ũka, mũrehe haha. Niĩ nyendaga ndeto cikauma kanua-inĩ ka mwene. Ngoja. Ngoja DJ. Regina arehetwo nĩ mũrũgamĩrĩri wake wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgũtũtarĩria tondũ nĩ atwĩtire arenda atĩa na ithuĩ. Ĩ kana itiguo? Wee na mũnjarĩrie. Nĩ sawa? Na ithuĩ ti wega atwĩre ũrĩa we mwene arenda. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Arĩkia gũtwĩra ũguo, nani ndĩmuonie ũrĩa roho akũhũthĩra nĩguo tũgwĩka tũtige nĩ twahingia ũguo we mwene ũrenda. Na ũgĩtũkaribisha igongona-inĩ rĩaku. My bishop, pastor na deacon, pastor wakwa ũgwĩtwo Julius na mũndũ ũgwĩtwo deacon ũyũ witũ na korwo ndakĩrĩ na matonyo ageni arĩa mokĩte na ini wenzangu mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Oya guoko kwaku ndwĩ na njĩra ndwahũthĩra tokeni cokia thutha rehe mbere. Njĩtagwo Regina niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ Ngai tondũ nĩoĩ ũndũ ũrĩa ũndigithagia wa Ngai nĩ ũmwe. Nĩoĩ atanomba thĩ na igũrũ nĩ tũgakorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ na tũgakorwo niĩ nawe haha o tũkĩaria ũhoro wake. Hau ĩ ti wega? Wa kerĩ njokie ngatho nĩ tondũ twĩragwo hatirĩ handũ tangĩaria kiugo kĩa Ngai na hatirĩ handũ tangĩrathimĩrwo. Nyihe mũno atungatĩri nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩna uniform mũrĩ hau mũtwetereire na nĩ ũtukũ na aya arĩa mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Ngai toro mũrathima. Na Paũlũ nĩ ũragiria kĩrĩa. Thank you Paũlũ. Na tondũ ndingĩkena mũno nĩ njĩraga ndikwenda kũrĩrĩra haha. Thank you. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga ka tiguo ĩ mbere ndĩmũcokerie ngatho ũndũ ũrĩa ndingĩmũhoya nĩ o ũguo tũrĩ na arĩa angĩ mokĩte tũkirĩrĩrie nginya igongona rĩthire. Niĩ kĩu nokĩo nokĩo ihoya rĩrĩa ndingĩmũhoya mũno makĩria. Ũrĩ mbeca na ũtarĩ, ũrĩ mũhũtu ũtarĩ mũhũtu kwĩna irio ona thubu no kũrĩ no tũrĩrĩa nginya mĩtwe na mĩ Biũ. Ciothe ciĩ gũkũ koguo ndamũthaitha na ũndũ wa gĩtĩo tu mũnjĩtĩkĩre kũnjikarĩra igongona-inĩ nginya tũrĩrĩkia. God bless you all. Bwana asifiwe. Ngeithiai ũguo haleluya. Na niĩ ngoro yakwa nĩ njega na nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ haha ngĩrũgama na mũrata wakwa wĩtagwo Regina na ndĩmwĩre Regina to mũini tu nĩ mũrata wakwa. Koguo na niĩ rĩrĩa ndĩna maũndũ Regina nĩ ekaga atĩa? Nĩ okaga. Na niĩ njĩraga andũ thũa njĩke mũrata waku abatiĩ gũkorwo agĩgũthũa nĩgetha onawe ũhote gwĩka atĩa? Tera ũcio ũngĩ no nginya ũthũe nĩgetha ahote gũgũthũa. Kana tiguo? So tonight kĩrĩa gĩtũmĩte Regina atwĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mwĩ Regina nĩ akoretwo e mũini wĩho na nĩ mũini ũrathiĩ na njĩra njega mũno. Nĩguo kana tiguo? Nĩ akoretwo akĩina wega kana ndaraina wega? Ũndũ wa kerĩ nĩ ndĩmwĩre atĩ Regina nĩ mũĩ onake no abatare support itũ thĩinĩ wa music yake. Na nĩkĩo agwĩtĩte we wĩ ta mũrata wake na nĩgetha ũrũgame nake ithenya-inĩ rĩa wĩini wake tũtigare nĩ arũgama. Nĩ aigana me haha metĩkĩtie Regina nĩ ekũrũgama rita rĩngĩ? Nĩ mũĩ Regina nĩ aruzire mwana, nĩ mũĩ karũgano gake, na nĩ mũĩ Regina tũrũgano rwake rũrĩa akoretwo akĩhũrwo nginya kũrĩa social media na maũndũ magakorwo makĩrĩ maritũ mũno, na nĩkĩo aronire nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ atũcokanĩrĩrie haha ithuothe na nĩgetha kĩrĩa mũndũ angĩhota kũrũgama nake amũnengere ahote kwĩribariba ahote gũtũinĩra mĩaka yake yothe. Na niĩ ndamũhoya tondũ nĩ mũkĩte kwa wĩingĩ na we aragwĩtire specifically we tera ũcio nĩwe ndĩrera we, koguo ndũkae kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtakũhutia kĩrathimo kĩao. Na niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmire agwĩte nĩgetha agũtare thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nawe hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgaenda gũtwarwo thinga ĩndĩ to ũgakĩmwĩta nĩguo kana tiguo? Ngai witũ amũrathime, thengiũ. Wow. Tũmahu, oh, amba ũcoke haha Regina hanini. Ĩĩ, coka haha. Ithuĩ mũtungatĩri. Ithuĩ Lois. Ĩĩ, mwana witũ. Simama tu hapa. Eh. Si ndio? Eh, alafu ndũgakĩrakare. Na rĩu ta imagine ũkĩrakara na nĩ ũtukũ. Eh, ako sawa. Asante. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Regina nĩ arĩ arata aingĩ mũno. No ona ena arata aingĩ ũguo, nĩ arahutirie arata ake. Aramera we nĩ ũkanjũkĩra, we nĩ ũgoka. Tondu he muthuri murata wakwa wi haha witagwo Ben Githai wiriga kuina rwimbo rukingenia muno, akiuga ni kuri murata na ni murata na ni kuri murata na ti murata. Riu arata a Regina ni aingi muno etite, no inyuĩ nĩ muonire nĩ wega tondu inyuĩ mũrĩ arata na muoka tene mheshimiwa Kamau wa Mĩguĩ nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ Regina witũ nĩ twamũ support. O hau ũrĩ wĩhũrĩre karũhĩ kamwe. Ngai witũ aromũrathima mũno. Thengiũ mũno Lois, tondu themwe ĩgĩkinya Lois agũikarĩte oro haha. Mheshimiwa Ann wa Mũratha auma Mombatha na oka direct nginya haha, anjĩra rĩu Karangũ niĩ rũciũ rũcinĩ ndĩraroka kũrĩa president agakorwo Limuru thinacara, koguo ona nyendete Regina mũno ndikũhota gũkirĩrĩria rĩngĩ na ndigĩra mbahaca ĩno nĩruona nĩ na kĩrauni gĩa Kenya na ĩna 20,000 thĩinĩ wa mbahaca ĩno. Rĩu niĩ tondũ andũ matigũkĩte mũno nĩ ngugaga kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ Regina andũ kanjũrie we ta MC ũgwĩkaga atĩa, nĩ ngũmwĩra so far ndĩna mbahaca ĩna 20 na ti 20 nĩ 20,000. Hũrĩrai mheshimiwa Ann wa Mũratha rũhĩ rwega. Reke ngwĩre we nĩ tũgũkũnyitĩrĩra we. Ta rora, ndĩrenda nyambe ngũrĩhe ciugo ciaku. Ici ciothe nĩ kambuni. Ĩrĩa nĩ kambuni tũrutĩire wĩra mũno nawe. Ĩtagwo Macao Plus. Arĩa mendagia mĩgũnda. Ĩno nayo nĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Certified Homes, onao me gũkũ. Harĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo A Plus Insurance Agencies. Ngwenda kwaria ũhoro wa ĩno mũno. Ũngĩthiĩ harĩa nja harĩa njigĩte ngari yakwa, niĩ tondũ ma niĩ nĩ nyendete gũkũ, nĩ nyendete gũ support arata akwa, sticker ĩrĩa ĩ hau ya insurance njoete gũkũ, na ũngĩenda kũni proof wrong, ũngĩona ngiumĩra ũnjũrie, tondũ kambuni ĩyo nĩ ya mũrata ũyũ wakwa ũyũ ũgwĩtwo Mwangi wa A Plus. Na angĩkorwo Mwangi matũmwĩtaga magongona maitũ agateng'era, ona ya mũrata wakwa hatirĩ bata ũthiĩ ũkagate insurance kwĩ mũhĩndĩ ũtakũĩ, mũhĩndĩ ũtageta igongona-inĩ rĩaku oke mũndũ nĩgetha aerewe lugha yaku no ũmwandĩkĩire na gĩthũngũ. Ũyũ nĩ kũmwĩra ndĩrarĩ mbũthũ ĩkana tiguo papasi we nĩ kũteithagia we wathiĩ he Mwangirĩ ũkamwĩra niĩ ndĩrarĩ kĩ mbũthũ nĩ ndĩrahutangĩtie na niĩ ndinamenya kana nĩ ndĩraingĩrire kana nĩwe ũranyingĩrire, no ũmane atĩ ngari nĩ ĩkĩte atĩa nĩ ngũthe. Ona Mwangi nĩ njũĩ onawe nĩ ũhutahutagia, no rĩu haha reke rĩu tũcire ta andũ ndeithia, na nĩkĩo ndĩramwĩrire kwanja haha insurance aini aitũ haha gataga he mũndũ ũngĩthiĩ warie nake gĩkũyũ ũmwĩre ĩka atĩrĩrĩ ngayanĩria maita matatũ ka wikendi kamwe ndathiĩ ta rĩu niĩ ngayanĩirio maita mana, ka wikendi kamwe ngathiĩ ngagũtha tũmwe harĩa kangĩ ngagũtha tũrĩa tũngĩ, na ũkũndirithia ũguo nginya ndĩkie. Ĩyo ĩtagwo insurance ya A Plus Insurance Agencies. Rĩu andũ aya matindaga magĩtũruma gũkũ atĩ twĩna ngari, harĩ ũndũ matakoragwo moĩ nĩ citũ nuthu nĩ 50-50 tũkombithagio nĩ ũyũ na kambuni yake ĩtagwo A Plus Motors. Na ndĩramwĩrire ahiki othe a Nairobi, tondũ tũndemio nĩtuo mũratwereria guoya natuo, tũgĩrei biũ kwa Mwangi. Mũhiki ũgũkĩte na uba baridi na mũhiki gũka na ndemio matihanaine, kana tiguo? Na ũyũ rĩ, ũyũ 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 na kambuni yake ĩhana yoka gũtũnyitĩrĩra, yoka kũnyitĩrĩra Regina. Ũyũ aranjĩrire tũndemio kwanja aretirie ngiri nĩgetha mũhiki wothe akorwo na kademio gake.